Uthiite na mbere na kwirorera session ya Kameme TV turi thiini wa tabarira ya kwibanga na ni kwibanga maundu makiria maria magitwigie na muthenya wa umuthi maundu makiri mega muno thiini wa studio na ndagitari Kibisho na ndagitari tu wa gutheca na ni ndagitari uthomeire maundu makigie uhoro wa gukeigithia na ndagitari ni mundu ukiri na ugi muingi muno ndagitari andu ndirona no kwandika marandika ndumiriri makiugaga ati tabarira ni njega ni kuona ona ndiramaka ati kiugo pua ni kuga ati kuhitukangagwo ni tumieke tuingi mahinda maingi tamenya wacoka watuthomithia kiugo kiretwo smart na watuthomithia kingi riu kiria gitagwo SWOT na pesto ati pesto ni agwithie mundu githie na kuja okay ni tugucokera hani tugithie kurikia guthomera pesto riu twi ya opportunities na ndirakena muno ni arata kuingi muno magikwira ati twi hamwe ndu ni kuhera uthanya mbegu ino ya kuma South Africa turerwo kuma South Africa tatwira ni getha nani je cigano na cia tuana karaoke boss your device is brilliant na maria andu 300 ma Kenya kundu gwitagwo ukumaka muno maratu na kundu gwitagwo Santon International Convention Maude Street Refornia road rari ku last ya guthomithia andu a Kenya ucio marakwirorera hari mundu nginaka witagwo riu ni ndio kana kuhera nyina Bradley kana tagwo nyina Karo ari Embu ajira gucokeria ngatho cia mwanya muno ni gwita ndagitari Kibisho na ni mwe ngoragwo kinya ndi wakiri unake ni mundu gwandika the whole of Magogoni is tuned glued to our TVs Kameme watching kwibanga program very informative and enriching ucio ni ndagitari witagwo na hari hey ndureke hawe uherutha munene wa kambuni itagwo group CEO wa CIC no ona well done for advising Kameme TV viewers etagwo Mr Tom Buthia Gitogo ari my boss muthuri mwega muno thomithagia andu anoe wadutire he's my mentor by the way wikona mundu akigace na muntu no nyete gutuika mentor wa cege no nginya ari kireha mutuikaria ari hindu ntu bwana Tom tugire mundu agiuka hari we akiruta kindu twina thingi muno me thiini wa Facebook kama ya Kameme TV de na mundu retwo Julian Evanson Kate Jijo oh my god raha warukira andu ingi muno macambiki maitu kuma na Ikuru kuma Kiambu guku Njoira mathamio na andu ingi muno na andu makinjira show is awesome ndagitari ni ukuhenda ke magiri organize andu atatu tukanana na tuthi hau hangi tamari organize dige omwetagwo nyina Ngatia ari mwena wa Kandara thengi muno nyina Ngatia uri mwena wa Kandara thina mbere na kwirorera na njuri muhuri wa biashara uginake etagwo Madam Sipora ari kundu witagwo Ndenderu uginake etagwo Njoroge Keri ari kundu witagwo Kirisho ugetagwo Mamwari Kitengera ugetagwo Elder Beatrice ura undeithagia kiroho cia muoyo na ndakiugo horo wa Josia Kariuki na andu 300 na ndagitari wa githomo aku makaria na Biru wa classic na ningi muno inyuothe acio ni namba-ini yaku na nginya Facebook-ini na Facebook-ini gikorwo hitagwo Kibisho Paul kana ndagitari Paul Kibicho na Twitter @Kibisho Paul niguo na director witu arakijia ati thimu cia gikinya namba-ini iria ikiri haria gicini gitu no tukuhe mwiroreri witu kamweke nake nigetha akorwo akiuria ndagitari kiuria na agituria undu uria angikienda gukiigua nigetha akiambirie biashara ni tondu wira wa mundu ukirio mwega ona kaundu kanini ka mundu anjina turaiga atiri maundu ma turaria ti ati turaiga atiri mundu akina mbeca nyingi kiria kinini wina kio njiri andu matige kuguraga ng'ombe au kamagwo gikombe irio ati unganganire na mukamonyo na ndirauta ni njahiko utekinya mikiha guku caria ng'ombe njega itagwo pedigree ukamage cuba 10 kana kilo 20 ukendagia kilo 5 kilo 15 kanywa na family tukumathomithia horo ucio thina mbere tukire kiugo twiki riu ni urageithio ni andu ingi muno na ni mwena wakwa he munjia itagwo Reverend Moses wa kuria Thika CCI ya Thika ndi na andu ingi muno ni nguguthomera tondu riu ni nyingi muno ici ndi guthoma iriku ndiga iriku tareke tucoke haria ha kiugo giki SWOT opportunities. Opportunities are missed by many people because they are dressed in overalls and they look like work. Ati andu ingi mateaga tumieke tondu ukoragwo hana wira na ndamwira ki andu ingi mendaga guthie wira. By the way na reke ngwira kire gitumaga wone andu ingi matagutonga kinyara mandikitwo tondu mathiaga wabici kuria mathuire muno ugithie kuria uthuire muno kundu kona kindu aria matongaga hari kindu itagwo opportunity ni mundu thia gwikorendete muno mbeca ikamukoraga thutha-ini ndikana wanyita kiugo kiu ta muhunjia wititwo ni mwathani ari muhunjia to gita gutinda ngigweta gikaro gikino maciaro make mari o mwena uyu tondu magitwikire kindu kimwe ahoithagia mahoya kuma ngoro-ini yake thiini tondu ucio niguo irore hirwo ni mwathani no twaguthie evangelist Lucy wa Ngujiri ni guo oro wake eva no ega ni muthii cumani nake
mucie ngugaga atiriri opportunity ni riri nduraga tumiake turia turi ku na ndamuhengerekano ya atimia ndahire kindu gitagwo horo wa guthondeka nyamu citagwo key holders mundu agithondeka milioni 2 na nuthu na gaka mucie wake no kiage hingo ya graduation ni gugithio ku graduate tondu we ndwagithomire ringi na ringi gitia gikinyanire githomo giaku hingo ya graduation ni andu makao mari excited kugura andu auto tiga ukana nyamu ire hagwo ni andu aria angi othe mahwa magwikira ngingo mathecage mundu ngingo ukana kanyamu unique aria mokaga na kamera ciao cia kuhura bica na mathondeka bica excellent hau mwena ni mucokerie ngatho etagwo seizing the opportunity wakora graduate mwena wa thika takora ndira graduate kana degree yaro ni ndi wakiri by the way na tigwitie ni ndirakiorire ona ndirakuhuragira thimu kigira sikiria no ngai na njokerie muthuri ucio etagwo Mr Tom Buthi agitogo my mentor ngai arokurathima itho wa muthoni na ngai akwarararamie njugi atiriri opportunities mundu ikagia ritho ukaruta area iguru kamenyaga ni kamweke kariku tau andu magenagia muno aria makoragwo guku Nairobi mataimaga kungiura ri makona maburi mao mathia makora maburi ngo ya riua tau ni maramenya ni gukaura mweri muna we tondu wa kwanza atimia ne metagwo ise cash tondu wa njuire onegera muti kwanza itata regwa rimwe onogera mutimia iburi ni ngirie mauga rehe na kwaira maburi mahaicaga hau kana ta ngwenda gakuga hau mundu agatonga nae wathondeka mbeca icio tiga kuria mbeca na urimu tondu mundu mugi ne raga kanua gatigie kia rucio wakwa thondeka 5,000 ri hithia imwe na ndiramwira undu wigi horo wa guthie gwa sako no kareka njokagire horo wa sako tacokera tondu andu ingi hari mundu wakuithia munetagwo Honorable Munyaka akoragwo sako itako tidage gweta no matikirihite facility no matirihite no ni marikiriha ndimwire o gwa sako ndamwirie gwa sako mutho ndio turi kigo nigetha thie ndikie kigo SWOT gwa sako uri gutuika sako member utuikaga shareholder no kwa bengi utuikaga account holder wasako ni heagwo roni no kiriha roni ugitinywo mwana na ikagirio mungu ni heagwo dividend wasako mundu na iguagwo no thia wikuragio tonga waku ukiriha roni savings no rongerera ni ka muthoni nona threats opportunity kwari horo muingi wa threat he mundu na kiuga atiriri ati aona tori wa kiengei tutituainwo Kenya bethi na mbere na opportunities na tuthie through threat kia mwisho ngetha tuthie na mbere na maundu macio twarikia opportunities hari opportunity ya mwisho ndimwirie mutiga gwiciragia ta andu a biashara ni andu a biashara ni mamboaga muno don't become a business person no nyite kigo iki muthoni no riagire kigo iki ta kothi don't be a business person na ni tigwite yanjikite degree ciakwa cia mbere ithatu cigie biashara Bachelor of Business Administration hau no wagucia irio Masters in Business Administration PhD in Business Administration ndiraciandikire ha ndagitari icio indo icio utiga gukamba gucokera icio ndirarigwa atiriri maundu ma mothe me kiongo giki kimwe ngai ni mwega hingo ciothe riu ri opportunities rikurikia ndirarikia mugaga atiriri tiga gutuikaga andu a biashara don't become businessmen and women tiga gutuika andu become entrepreneurs ni hari difference ya muhuri biashara na muhurithia wa biashara na njira njugi mundu thondekaga mutu wa ngimari akoragwo ari mugi ni akona kindu itagwo diversification kana kwararamia biashara yaku na kwararamia biashara ukorwo kuri maita maigana no ndu cio kirio kiongo hari mwe itagwo conglomerate diversification ngo taurira mwiroreri conglomerate diversification na concentric diversification conglomerate ni kuga atiriri wakorwo endagia kindu gitagwo irio cia ng'ombe ri kana kiri ugithie kwendia cuma uri oreka nduhutaini no turaga wikaga no concentric ni kuga atiriri uri oraini ndo ukoragwo nayo wakothondekagira irio cia andu irio mutu wa ngimari riu kiria kiumaga gitagwo by product ya mutu ri thondekera andu animal feeds no atuika entrepreneur wathie kugira cukari Mumias tiga kuoyo cukari oya kinya molasses cio ni mundu tagwo entrepreneur na entrepreneur ni risk taker tiga wikaga maundu maria tuonaga tau ndamurie ku invest gwa thirikari ni kuo kwega piu kuni kuda wina muthimo kule treasury bills na treasury boards mukobithie thirikari mbeca cianyu no na nyu muri heagwo macokio na kindu gitagwo kinini muno tondu uguo investment iri safe muno ri no guo returns ikoragwo ire thi muno tuke kiugo threats uha ni ho muthoni ukumakira ukumaka kada thomithia ndu horo wa kiugo gitagwo threats maramaka muno uha ni ho ukumaka muno endu ino ukorwo thiete China kwa muhano kugura kindu ugikinya guku kore wathoni ucenjirie na umana nyamu citagwo container 10 mai-ini ugika atia kwa muhano na ngumuhengerekano hari kindu kirabanirwo ukaigwa gathano wacenjia kugo mundu ni ndakwamba kumenya atiriri hingo ciothe ndukana igithie mbeca ciaku biashara-ini yaku ciothe ndukane yanike igana kwa igana biashara-ini yaku mone atagia netiga kindu gitagwo kabafa kanyamu kanini muno ati mwena uri ugenaga kumirira ri hari ukorira aria manyitagwo ni depression ni mundu koragwo na 10,000 akonjorithia ciothe 10,000 mundu onjorithagia ciothe 10,000 onjorithagia 5,000 kana 6 ugatigagia ingi tondu hari kindu gitagwo risk so threat ni kuga atiriri undu ucio waingirira ri tau ni kuriko kurakinyita gwatuika mutumba ni ukubanwo
kamuti wite horo cio mutumba ni andu mehumbaga nguo njeru tajira ai kono atumirite milioni cia kumugwanja ciothe nguo ciukage ikinya Mombasa ituike ni gucinwo ne kwa uto watho mweru wendagia ngari koragwo na showroom yaku ya ngari guku watho no uma parliament ni ahitukia watho ngari yothe ekeretie miaka 8 na rekaingire ikinya Mombasa ikiracwo na ne hotonga waku wothe urari ngoro ni kurugama undu cio no unyita tiga kuthie ucoke uthie tu o invest mbeca ciaku kwa muhano gwa kiganda githondeka mahiga ma toci na ma radio na riu toci ni iroko umuthi iracaji na ki na thitima ukenderia u ndikano wanyita kugu no nginya ukamenyaga ni magoti mariku makwerekeire biashara ino yaku renda kwambiriria direct yaku ni riku na riu ungimenya kira kingituma biashara yaku ithie thi hau ni ho mundu ageragia kurira hanini no nginya utobokie ndia maguru ndia-ini tondu nake mugikwe ugaga atiriri ndia menyagwo ni gwikio ki kamuti na gwitigira ndao ni kuhala na gwithamba ni kuruta nguo na mufisha ushi hazai muhithaja gadeka gate na ya mwana umira ugera ngangane aya ona gothe taudeke ngurie mundu njiraga andu na statement no kumiuga na githungu njoke ndi mutaurire njugaga o mundu gwitwa Muthoni what is popular today was one day unpopular kire umuthi kire ngumo muno ri kuringo gitari ngumo katigwa ndo itu koguo nae muhori wa biashara ningi wako ni na riko Muthoni hare ndungikwenda hau ni ringi ni urijuria muthenya ungi niki gitumaga biashara cia ndomu ithereme na juu hau ni ugoka na hau na ire gitweke cia kuhovoka ndio hau no twerekeire rekiria kiu kingi twari horo wa threats ni twarikia threats ni jingi muno tugitwa kwari horo wa cio no ire show na nero na mathaa uria magithiete riu ri ni kuri maundu kana ni kuri maundu maigana ona mahitia maingi muno mari andu mekaga hindi ya maranjia biashara tuga common mistakes iria mundu ahitagia riria arambiriria biashara nyingi muno wa mbere na niguo ndagweterera horo wa threat ndukanajie biashara utambite wika kindu gitagwo background search undu wa mbere umenye kana ugure kanirigo is it acceptable ni mwitikirikanu ki mawatho ma bururi tondu ngithi gwika undu mwitikirikanu ki bururi wa ki bururi ugwikora uri state guest kana uri mugeni wa committee gathigiriri kana Naivasha maximum prison so toga ni kwa never start a business without an entity abomenye biashara yaku yendaga atia mundu gwitwo Muthoni undu akere wa bata muno ndukanajie biashara utai na mbeca ci ire uraigwa no ikwambe igukinyire kinya rimwe kinya etagwo inadequate capitalization ndukanajie biashara utai na finance ya mbeca ciraiganira tondu uguthi wambiriria gukomba andu na wambiriria gukomba andu niguo gwiraga ndukanaini wa PCA magogoni kwa ndagitari Mwangi wa Githomo ndugathondekwo njuri togwo uri muthaka njuri tondu uribataraga ukagera njuri iri thuku nigetha uiguagirwo tha wako uri muthiri ukaga uhingite kibungo uhingirisha nigetha uiguagirwo ndu maundu ni magithukire nigetha ndukanajie biashara utai na kiwango kia mbeca kirona giguteithia kwambiria kaundu fulani wakorwo naguo nderiria andu na niguo ciugo ici nigucokera Muthoni ndukanajie biashara tondu cege ni ambiriria ucio niguo thina uria munene twina go bururi-ini uyu na ruo ngithi duka cia haha hothe Moi Avenue kana uthii handu etagwo Ruthuria ukoraga andu mahana-inie indo ciothe ucio ti ugi nake mundu mugi ukaga ka break monotony ukona othe marendia radio na TV na andũ na yo getua kirimo ka convert nduka yaku ukamenya atiriri andũ aya mendagia TV na andũ aria mokaga kugura TV ni ithukagia ni ciendaga spare parts we accessories na ngimuhengere kana nyambe ndimuhengere kana imwe uria mundu mugi eciragia ndie kanda haniegere kana no Sunday wenge wanyitete ogeni guku hari muthuri umurae na hardware yake nene muno handu mundu cia ratongaria kana ngari ciothe njeru ndaikara na ngari miaka eno ari na lori 10 ciake citagwo FCH ciaga FH agacoka akagura okaga na Range Rover Monday kinya Tuesday Wednesday agathi na ngari tagwo Grand Cherokee ngari thaka muno ndikueta hari munataka kothiaga nayo nemenya hari akiri na niho ya mwathani ari nginyiriria hau agacoka muthenya ungi agoka na Q7 etagwo BMW X7 eyo na muti ikaragira bara guo ndaguthaitha Muthoni ngaka iguthimaga kinya temperature igakura guthie kero after 30 minutes muthu andu makiwa umenye urimu ni andu makiwa ucio muthuri wa biria business hau ni thu tuguthi kwambiria citu ciage ikoguo na mwena Muthoni we wambirie mwena ungi hardware uteyo yake na wambirie mwena uyu akendeka atiriri best prices ever ati mathogora maria mothe mega the best prices ever in the whole of Africa mathogora maria mega biu thini wa Africa na akionge akendeka lowest prices thogora uri the muno thini wa Africa na ake mwene wari biashara akendeka atiriri main entrance yikane mwanyita ora ibisha na mumithabi mutikamitigere negative uyu agioka akendeka
best prices ever in Africa. Mathogora maria mahuthu muno na mega muno thiini wa Africa. Na akio akandika maria mari flat mathe fiu maria manini. Na akio akimenya ndikuma biashara akandika main entrance. Ruo the mokagira main entrance. Aguti mundu monaga mabocirwo kuhinga nduka ciao. Tondu ugi wi mbere ya hinya itago strategy. Wow. Tukauga atiriri. Ukianjia business yaku ri mundu ba guikia maitho kabere tau hari kindu tagwo no ekira tumaona kinya nduka cia gicagi ikiharana ihenya muno nduka cia gicagi iharaga na ihenya tondu rathi kwambira nduka gicagi-ini haria hanyu ya cukari na mutu na maguta matawa na ki na rema roka uroka wenderie ni aria mutundanagia naho ni uri igwa thoni ngo tukuga na andu angi na ngera mutu ne ndirarikana ndina thire uri kuro nduka itari kindu tiga kone kuhoteke niguo njiraga andu mundu gwitwo muthoni na ha ni mistake andu mekaga muno ndukanandike mundu wanyu wira-ini waku haya it's a terrible mistake nduguthukia ritwa Mucii rekere ikareke ngwire wenda uhiki waku uthuke cagarire uri hikania he sister ino biashara-ini utagakota kumuria kiuria 500 mathire ku itoni wa twathie kwa nyina riuga mami wanjiko itu higire ni shaitani mutharafa-ini oi turaria ndahutithie 500 ndari hakuye gutunywa mwitu agacoka nyumba ugatigo utari mutima nawe tondu wenda guthukia ritwa ni gwakwa to ni njikaga biashara no uke unjerere guku gwakwa ngwiraga wabicire mugeka mutu ndagurire taki na tigwite ndari Eastern mburu to ni ngithianga gani na tarikejo ethibu turaria oro maundu ta 10 kana maigana ona tukwaria horo wa maundu ta 10 undu wa mahinda maria hi mundu ekaga mahitia akaga kurugamia biashara yake no ririre Kenya benjoere mwirori witu thimu gwa Kameme TV hello wataka kwa atia ni kwega muno horo waku ye ndagitanga atoka jira yamba mahio kumuchimuna na wangorano mabira yes iriria ndagitari kebicho hau ni ndaigua maundu ena maingi ne maingi muno andie kantu kunino muthe ehe ndade atu akaburo ade atu kuria muno kimetiria niguo ona kimionere ya maundu ri niguo ndirathie ngithomaga maundu maingi muno kumana na kurio riu to ndenda kuigiria he kindu gigwitwo indo ta cia kuria guo ri irio animal feeds indo cia kuria animal ri animal ehe ndirathie na tugoko guo ndio tata turi tari guteri tabuya device da biashara ri ngiuka wega tarega Regio muno ni tuko tugikwira ndeto yo nete guthu ya ngoma ucio guthu ya ngoma na thu ya ngoma no thu ya asante sana Kameme hello ni Mucii kuma Thikari Mucii Thika ni kwega Thika ni kwega no heho niguo haya ikiria ugithira ehe kwenda gucokeria ndagitari ngatho muno ndagitari ni uraigua thank you tonya aromiriria vijana ta ithuĩ arĩa tũrageria kwĩyũkĩrĩria na agatuhe mwerekera wa mũtũrĩre wa kwĩyũmĩrĩria gũkorwo wĩ mũcori na kwaga gũkua ngoro niguo na ta hau ndaigua nĩ taroka na point ĩrĩa ya aspire to inspire before you expire yo nawe hau ndaigua wina kiugo kia hinya ni ngera yuthi atĩrĩrĩ merutanĩrie yes na maigithie niguo tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo opportunity cost na nĩ thengiũ mũno thengiũ nĩ twakena mũno geithania mwena ũcio gwa Kameme TV hello yes my brother wakeva square ate nĩ kwega mũno ũhoro waku ngethia ndagitari kibicho ndagitari nĩ ageithĩka ehe kĩndũ yake no gũkena ngenete mũno nĩ kũrehe ũtabarĩra nja na mena ndĩracikica ndĩngwenda kũmĩbuatĩrĩra nginya ũmũthĩ nĩguo twĩna mũtimia haha na my sister na ndakena mũno ndwa kũmenya ũhoro wa kwĩbanga ũhoro wa ciringi Mucii nĩguo ndarĩ nacio igathiaga ndo harĩa ingĩrekerio rĩu kĩũria kũrĩa atĩrĩrĩ tau mũndũ ena 50,000 rĩ plot no ka 100,000 rĩ na nona nĩ hakana nĩ kega rĩ mũndũ angĩka atĩ na ndarĩ handũ hangĩgĩte mbeca atĩ ena 50,000 tu na nĩ enda kũigithia all right thank you muno kĩũria kĩu worĩria andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria asante sana aya thank you gwa Kameme hello Muthani wa Gacuri haha ũguo mwega hwainĩ wa mũthĩ nĩ kwega mũno nĩ ngũra ũcio nĩ ngũra Thika ngũra tũtiĩrĩgaine tũkiranĩire kwa ihinda rĩ karibu sana
Githiri ndagĩtarĩ mũno. Ageithĩkĩte mũno. Ni ngakena mũno nĩ mataro make ma biacara ĩ. Tondũ niĩ ndĩ wayo nĩ ndĩragĩkena mũno akanyita pointi cigana ũna. Na rĩu tondũ wĩ cambiki wa Kameme rĩ, ngũra wendagia kĩ? Niĩ nyendagia indo stage. Nyendagĩte stage ta soda ũguo, thwiti kĩkĩ ũguo. Handũ stage. Thengiũ ngũra. Atĩ ũkũragia atĩa? Rĩu kĩũragia nĩgethiĩ mũndũ ena kabiacara ta kau kanini rĩ. Ngwenda kũigua mataro make nĩgetha gĩkinyanĩre. Nĩguo. Gũtuĩke rĩngĩ nĩwagĩa ta kĩhũrũ cĩro ũguo kana gĩtuka kĩnene. Kinya marĩa kũgerera. Nĩguo. Ĩni. Aya, asante sana mũno ngũra, geithania Thĩka. Halo gwa Kameme. Mũthoni wa Kesa. Haha. Ũyũ niĩ ndigĩtagwo wa Kĩamara. Wa Kĩamara ũhoro waku? Nĩ mwega mũno ĩ. Ũraigua atĩa kwĩbanga gũkũ? Niĩ kwĩbanga ndiendaga gũcererwo tondũ ta rĩu ũguo ndagĩka-inĩ ĩno. Ona tũtingĩkoma na mũtumia wao tũikarĩte haha twĩroreire ĩ. Mũthuri ũcio nĩ atũtaraga wega mũno ĩ. Nĩ mũthuri wa bata mũno ũyũ. Nĩ mũthuri wa bata mũno na ndĩmũria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩaragia mũno ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ niĩ ndĩ mũruti mũno rĩ. Kaĩ kanitha ũrĩa athomaga ũrũmagĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ hau nĩ njiguaga agĩtĩtĩrithia mũno. Nĩ Mũpresbyterian ũyũ. Nĩ tondũ nĩ njiguaga hau nĩ ingĩraga kũingĩra na handũ hau nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie kĩndũ kĩu mũno atĩ no gĩtũme mũndũ arathimwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ũngĩkorwo ũtekũruta no gĩtũme nginya ũhũthie nginya biacara yaku ĩmwe nene mũno. Wanjĩra mũtumia hau? Mũtumia arĩ haha etagwo Jane wa Zimamani. No korwo arĩ na kĩũria nake ndĩkĩmũhe kanya agĩtũrie. Angĩkorwo ena kĩũria no akũrie. Ndĩmũnengere thimũ. Kĩmũhe. Wa Kĩamara. Halo. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno no amĩaru ũkĩaragĩria nje tondũ ũkĩenda kũigua ũrĩa arauga. Mwĩ nyũmba. Ithuĩ tuma nyũmba rĩu ĩkarehe thimũ no na mathaa no mahandi. No rĩu rĩ kĩũria gĩaku no wĩna kĩo kĩgiĩ ndeto ya ũmũthĩ? Niĩ na ndakena mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria ĩ. Ona ndĩrakorirwo ndĩigaga biacara hau gaturio ka hoteli. Oi, rĩu na rĩkorwo nĩ twakĩigua ũcio wa Kĩamara no rĩu rĩ gĩtue ya mũico. Halo gwa Kameme. Asante sana. Ucio naga no akigwa mũtumia ũcio wa muthi ũcio wa Kĩamara ena kabiacara kanini abauga nĩ njekerire gĩtũcĩ gĩa 10 mũno aba ũke hau we wake auga na nĩ njekerire gĩtũcĩ gĩa 10 mũno ni wa mbere ndirĩ kanitha ngoragwo nayo yakwa no nĩ tondũ nĩ thomete maandĩko na nĩ thomeire ũhunjia mĩaka 3 na nuthu thĩinĩ wa PC University ngeka kĩndũ gĩtagwo theology na niĩ njũĩ thiri ya mwathani kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai na maandĩko mauga mbuku-inĩ ya Matthew 6:33 mathai Ngai mbere na maria mangi mothe mwiriragiria ni mukunengerwo na mathai na ni mugukĩona na tondu maandiko ba buku theru ya mwathani hario riathani rimwe hario undu umwe mwathani augite tangeriai hari buku 66 thĩinĩ wa Bible na no Bible yugaga atia brief instructions before leaving earth. Brief instructions before leaving earth ni manyo ya gwathie matu-ini Ũngĩkĩra gwa gĩcunjĩ 10 haha ũteithia andũ aingĩ hau gĩcunjĩ 10 niĩ reke ndĩmwĩre wenda gũtonga maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũtikanaiye mwathani indo ciake na Ngai ti mwendi by the way augaga oneane tu gĩcunjĩ 10 na inyuĩ atungatĩri mũranyona mwambirwo na Reverend Felix Mũrĩithi na Haruni Ngere na Reverend moderator wa PCA Julius one time mwamba na Reverend Kevas na arĩa angĩ othe mũranyona nĩ mũbataire thĩinĩ wa kanitha mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo Dorcas Ministry gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuga atia kũrĩ andũ mokaga kanitha tigai kũhe atĩ mũndũ oka arĩ mũhũtu mũmũigĩrĩre moko mũmũhoere mahoya matingĩmũhũnia mwakoragwo na rĩmwe mũrugĩte irio kinya kanitha-inĩ na to cia thuria kanitha atĩ elders makarĩaga arĩ ona atungatĩri na assistant pastors mũkamba kwahota gũkorwo mũndũ ũkũgwaga kũu nĩ ng'aragu ambeterwo irio arĩe aheo irio mũkoragia kũrĩ mũndũ hiĩ gũkorwo nĩ kũgwaragwa nĩ kwendeka nĩ ng'aragu gĩcunjĩ 10 nĩ gĩkĩ ũguo mũgathiĩ thuti iria mwĩna cio thuti mũgĩe na wardrobe thĩinĩ wa kanitha cianyu kũrĩ andũ mokaga matarĩ nguo mũnengere nguo matirenda mahoya marenda nguo mwicoka wika maundu maria mangi gĩcunjĩ 10 nĩ kĩneanwo tondũ wenda gũtonga give God what belongs to God na ngĩyendaga only 10% gĩcunjĩ 10 harĩ igana kwoguo mũndũ wĩtwo Kĩamara
ni hujagia kanitha ciothe ne njitagwo kanitha-ini ciothe na thithia ku njoro wake ndugitagwo kunengera mwathani indo ciake na wamunengera na ndimuira ngaida rihigwaga kuima na ni njuera ndawa kwa bitterness ni anyita horo ucio tuke horo wake urie kiamba horo wa kindu gitagwo animal feeds wale mundu kuga nendaga kwambiria biashara yake na ngukwa kona tari gute gutire biashara igacagira na mweri umwe kana mieri iri tugaga utugithomithia andu horo wa kindu gitagwo business ni thomithia kindu gitagwo horo wa business management yo cause ndekire no university miaka 13 mithiru by the way ndathomeire ha university 3 years gitagwo business management kuo ni thomete course ingi muno ni tago doubt dangi gutarire njikite course nyingi ngai aheo goci jugia atiriri we muthuri wa gwitu nditarikane tho ya ngoma gwire undu uyu biashara ugikorwo ri mundu muhuthu muno ngoro-ini biashara ti ya mundu muhuthu it is for the iron fist ni andu aya makorwo meumitie ta mugitareri weyumie biashara muone aba guthumbuka ta 1 year ituga 18 months mwaka umwe na nuthu mbere ukinya kindu itagwo break even point ukabo kabira citagwo teething problems tauni monire president yo ya wathani na horo wa devolution kwa na mathina maingi muno no mathia magithiraga nayo biashara niguo yendaga ndugakue ngoro wiyumirerie na umira acio ne metagwo andu successful thini wa biashara hari muthuri uga ena ciringi okay hari ungi ukiugire aspire to inspire before you expire Ucio ngwiciria ni arumirio makinya maku macio ni atuongerera kingi kigima tugaga to be expired before you expire right na ndukane associate na mundu ugaga ati kuri mundu ukagira ngai nie ngorotete omuthi njikete ati nguitwo ni rwero wacania ucio tiga guikara hakuhi nake ucio na gagikua kana uga ngai nie ngukuite ngorotete thiketwo kaburi iguru kwina ngi atatu kalangata ucio mweherere tondu ucio ni mundu expired ana dawa expired ni agukuraga mweherere tauni ni ndotaga uguo na ndiraga family yakwa ngorete na milioni 800 mucii kiu ni kiroto kiega muno nacoka muthenya umwe ngirota ndina helicopter ni njurire jam kwina helipad kwa mucii haha iguru helipad ngokangare kiukagwa na lift shwa ni andu makiona na jamu nyonage ukuria thigara mwathani mahinda maono marikinya kuo ngwenda kuga ati mundu gwitwo tho ya ngoma ni wendire mwana mbere ya mieri 9 yes mwana etagirirwo mieri 9 nigetha atuike wa kuheanwo biashara nayo heagwo mieri 18 nigetha menye kana njaga na katinjoga na kira gitumaga biashara cianyu ihare muthikiririe wega muno na mwakinya kuhurira thimu ntukumuhena batukirikia tikufurashaga kwanza andu akufurasha cio nitumetaga na githweri subua ni mundu nda kuria uria gwikagwo thini wa consultancy protocol thiaga ati uthikiririe nikimuthoni wake homo nigukena ndagitari uni waria muno tondu uria consultation ni kwanza undu ucio ni udakaragia muno na udekere mutimia mutungatiri andu akenya andu aitu ni murenda gukura ni urenda ng'ombe na ndwenda rwamba rwa rara ni wenda ng'ombe ndwenda kuigua mai makinunga ng'ombe ndigiokaga iri muraika atire hayo mukamwega kamwo andu angi mendaga manengagirwo kiongo kia ng'ombe kiongo kia ng'ombe mundu agakimhe cumbi akamihe ki mukamo gakoragwo gwaku gutithia go mukamo gakorwo ri kwa neighbor ndurauga atiriri mundu gwitwo muthoni kira gitumaga biashara citu igwe na tuke maundu marĩa tuguthiaga na mbere na muri mutigaga rekondi cia biashara cianyu kugo no githii gukomba mbeca bengi nduri rekondi cia biashara iyo yaku ni wagire gu separate mbeca kana kwamurania mbeca ciaku na cia biashara ati o mugeni yeka nyua soda ni urore wa kanitha ni uri honokete nyua soda ndukire mugate nuthu ndukire mithiguiti ndukire bigiji ndukire tropical uwe atumira ha kogosity ucio ti ugi never mix business with friendship na hau gwiciria cege na igwa ale makomita boini ino mundu oka hau mukiaria nake ona akora muthomaga nake kanitha ni agure soda ndo ahetwo ni andu aka Coca-Cola ni kugura wagurite mugata soda kwanja tondu ki faida tene muthoni ni ukire don't know ndukinywa ukanywa reko ndukihe Lino kana Pepsi na ndewede ugacoka ukariganirwo na hani wothomithagia andu ale makwenda guthii kurora website yakwa ni mukuona itagwo www.panoramaconsultants.com jiraga andu no nginya separate mbeca ciaku na cia biashara na no nginya umenyage mushara waku ni mbeca cigana na nyina shadi ne jwe no waigure karatina ndona message yaku ha nyina shadi wa Delito Jeni Joki wa Delito le karatina mena furo ni muyithi uria ungiendaga na shadi taru waigwo kiaria cia biashara ndo ka hau mwikagio ona korwo biashara ni yaku ugakururira mwena omwe ukandika mwena uyu kindu gitagwo income iria iraingira naguo mwena ungi ukandika mahuthiro na thiini wa mahuthiro ndimuhuthiirie muno na mathabu mahuthu ri mundu andikaga ni hari kindu gitagwo salaries ni mishara we uri director no nginya ukerihaga thina witu na niguo ndamurio ri kinya muthoni wa Keva wathukuma wambaga kuriha andu aria angi ndwirihaga wambaga kuriha muiritu wa wira ukariha thitima ukariha mai ukariha kurithondeka rojitu nyonaga njuri yaku kwetha kamahinda memothe ukariha mundu wa kiratu wa chifoni ukariha watigwo ugetiga ta makongo makwa nikuo matuike ikunia kana kiondo uguo ni twarega mushara waku ni 50,000 ungiona no watumira 60,000 menya ru ni roni woya biashara ini yaku records ni cigwo
Netha ndike tucoke mwena uria ri wena 50,000 icio itikire mbeca nyingi muno ithe witu ici 50,000 haha ukiuma milioni 5 kana milioni 10 50,000 ni mbeca nyingi muno wambe umenye kuri andu matari mona 50,000 inyitanite oguo ciendaga o 50,000 oria mundu ni ciana cio mbere na thutha kama kene njega muno tareke ngurie nguru ikubatara mugunda wigana atia kwa muhano ukubatara othi every county wathie kwa Wambora wathie kwa Mwangi wa Iria no wira tu wathie kwa Dr. Alfred Mutua wathie kwa mundetagwo Professor Shep kuone de moyo the tondu makire wathie kwa Grand Tansa moja wathie kwa Mufuria wathie kwa 001 Joho wathie kwa mundetagwo ciothe utie makona andu metagwo agricultural officers aria mataragiria andu horo wigi urimi uthie uri horo wa ngurwe ugure ngurwe ici iciana gatakeria ta murimu wa githuku ugure ngurwe na iria go kindo gitarabatara muno ucoke ucarie mundu wa kwenderia thoko ta mutimio mwe njuwe witagwo Jacinta ena ngurwe ngirinya mutimio ucio arathamire ndikua kuria arathamire andu aikara kuria wikara one andu aria angikora witagwo kuria nyoni igambaga ciukagiria andu ti kwa njogo ati kuku tiko kwa njogo ni kwa cici tunyoni na riragia ngurwe ungigura ngurwe ithatu ciguciarire ngurwe mieri 7 inana igithira wina ngurwe 20 ndwendie ngurwe mwe ciringi 2,000 kwa muhano icio ni 40 wongerere stock yaku ugathinira ku gicoka ngimwira undu uyu gicagi-ini kwanyu mutigekagira andu mekaga na undu ni unduraga muno mundu ugwitwo Muthoni wa Kefa na ndiramukanirie uhoro uyu ringi kwibanga show tiga guthie wakaga broti ne mbeca ciaku cia retire wakage broti ne kuri andu angi makire nyumba na itecio na kombori ucio ti ugi mbeca ici no unyitithie 50,000 uthio charie handu ga space ukombore ga space wakombora ga space wambie ka biashara gaku kega na ndukajie kau kanjicio ni mundu ungi charia gaku na ndirari mundu radumire nguo ya graduation ya kwenderia magongona ine nayo ndi nguo yakwa ta munjia by the way yakwa personal imaga 20,000 ndiragwikirite nayo handu Facebook nguo yo by the way yakwa warikia watuika ndagitari muni akorwo na nguo yake ya guthia magongona o tira mutungatiri akagirwo kara na akanayo mathaga ma utungatiri no ni ndia keneirwo maguta ma kurathimaga cio ni ra mutungatiri wa Kefa na ariange gwirio gira mutumia wetagwo Jeri utumaga nguo at Jeri ni utumaga nguo wega muno atumagira kwanza kanitha ciothe riu ungigiciria thiini wa gutuma nguo ici ciaku ri ugie na college yaku thomithagia arutwo gutuma nguo muthemba uyu magithoma ri ukamarihagia mbeca makauma na kothi by the way riu niguo arekire mutumia ucio riu ena arutwo iko na mutu mwana ariha 5,000 icio ni 50 iroki na space danogerera no machine arongereire icio ndatonga atonga niki ni gutumira kiongo kugo 50 kuri maundu maingi muno ingeka ninge ngwira ndungi wa 50 thie hau hanyu urore kiria muno andu mabataraga gwika no matimakinyagira wiki uguo hari kinyanya mwitagwo biogas na andu kuri maundu maingi muno ungika na 50,000 itagutindangi utaria individually tondu nigetha wira waku tuike wa kugacira no nginya ugie na passion kugo icio mbeca ucike maundu maingi muno ni ngukuhe namba cia thimu ni ukuhura haria mwisho-ini no urikirika ni uririha ti kuhura buri hari mundu tagwo ngura wendagia thwiti na ngura ni shabiki witu munene mari reke Muthoni nguthomithie kaundu kahuthu muno andu a Kenya matakaragwo moi na mucokagirie TV ya Kameme ngatho tondu reke ngwire TV ya Kameme iguteithia andu aingi muno aria maratwirorera kuria guothe mari kinya South Africa na aria angi gicemanagia nao kundu gwitagwo Oxford Street kuria London ni thiite guthomithia andu London Credit Union ni thia ku Muthoni ni thia ukionera mubira ku Old Trafford na Anfield na kundu gwitagwo Etihad njugi atire mundu gwitwo Muthoni na cege hau ni hamukenia muno unyite haha we nguro ri stage kuria Thika ni njui mundu endagia Thika tweet na carton umuthi na supermarket ingine 17 ndikumugweta ritwa riake tona kenda kirihite guku kwa Kameme TV mundu wekaga uu thie gwa sako kungihotekeka ku kwanyu Thika kwina sako thie uhinguriro account yaku yetagwo ya savings uikagie kiria giothe wono muthenya citagwo etagwo transactional account nigetha ririo rithie kumena na hota kurihaga roni wa mbeca cigana ona ri maroraga record yaku magakuhe mbeca tiga kuigaga mbeca muhuko ti bengi na ndagora ndiria kwero nijue kuri bengi no ndauga ukaige gwa sako tondu gwa sako guthio save 18,000 uriheo 54 urihage kahora ukurie biashara na riu ona wambiria kuheo 70,000 ri mundu ba ucaria gatuka kanini muno kahinyirire ku kanini muno otrada murie nyumba ya gukombora yendaga mundu irahinya mundu ndio kiraga nduka imwe na nyumba ndirakomborire ngai wa matu nyumba eno nene ina bedroom 5 tuke house mugunda wa gukombora ndokaga nyumba ya ihiga na niguo ndawire ndigakorwo pakite ngari ya milioni 5 kwa Land Road haha ni ndamenya haina thina ndaugo mundu gwitwo na itanda nyingi na ngimena muguragire ageni kamatiri kahuthu muno
maiko mathi kuigire makainuka guga atire mundu gwitwo muthoni wa Keva Ngura uri thika ndakwiro na unyite wega ugithi ku gwacako kuri sako nyingi muno itagutinda ngigweta ciiku uthi uhingurwo nyamu itagwo savings account no tuike member ndute 1000 uria mundu ekaga wona wathi magena kindu itagwo accounts ciaku kana transactions ciaku ri ni monaga turnover yaku ikoragwo ihana ate ona kono igana kana magana meri ukomborithio 18 uthie angi uguo ucarie gatuka kanini kwambiria mundu ekaga ui ona guhe githomo kingi kinena nene gukira uguo mundu acaragia nduka emwe iria muthia mukaiguanira na mwene nduka ndio indo ici cia kuga gucokeria kindu kina hwaini ni kuri kinya handu mundu cia na trust na confidence nawe akunengere indo cia ciringi 100 rimwe riu uhingure haku wambire gutwika retail and wholesale utongo kwanjie hau na no nginya ukorwo psychologically uri prepared ukihanda mbeca nyingi tondu ndamwire kuri mundu uria aga 10,000 akanyitwo ni murimu wa ngoro hale kindu gitagwo the power of leveraging na ndaguthomithia horo ucio nawe wakiamana ni ngugucokeirie na jeni waku wa Zimmerman kiamara kuona katuthie maundu maria magikorwo kuroraga messages citu cia 21182 na ni njui ni nyinge nginya ni hangi na no ni njui ni ngukorwo ngikirwo ciganona riu ri reke tucoke haria maundu 10 maria andu mekaga no gutwirite atiri kaundu ge guthekagia ati wambiriria biashara ri tiga kururungania andu anyu no guka umarehe kiria na njokere na riu na ni ndacoka ni manju yothe atutuinwo na othe ni aria maranyona othe ni moi itagutinda ngweta na ngithomithagia mathaa mangi kuri itagwo bakasi tondu auma kanitha dina inuka mucie direct nyumona thutie no ene kuria nguhunjagia na timutugo gucoka gukaga na thutie guhunjagia kanitha-ini studio ni ratwarana yo ti njuru tondu guga atire mundu gwitwo muthoni nduka ni ndi biashara hulaga ni ta ndagitari Mwangi wa Kevisho na ndiandikite andu aitu ti ati mami ndari na ciana na anake mahika nitie gwitu no ndikwenda kumarehe gwakwa tondu warehe andu biashara-ini yaku ndukahota kumoria kiuria kugu mundu ekaga ugu gacaria mundu no gacaria kindu gitagwo na yo ni point ikindira gukwira mundu gwitwo muthoni wambiriria business tiga kurehage arata biashara-ini yaku murute wira nao rehe partners tondu warehe arata ri matikoragwo na thire kwa wira ucio waku ngoro-ini no warehe partner akoragwo agicuthiriria kiria gikoneka tugane kire dividend kwa kona kindu tagwo equal stake ikano wanyita hihi kugu tiga kugu watho akuga undu umwe andu mekaga biashara ekagwa ni kurehage arata na ndukanatige murata nduka-ini yaku akwenderie kungihota kona no kaba umihinge tondu rikora rigenererie customer uru na hau ni handu hangi uri ndiguthomithia muthoni kindu tagwo customer service kana tagwo customer experience eno kuri kundu thiaga nduka-ini ukona nduka ya mundu iturageguragwo na ni kinya Kristiano mabatithĩtie mucio nathire kwa kamutin nathire kwa muganga na ni urimu tondu ungithie mukawa-ini ukora gikombe kina laini ya gikori no ugacoka gwaku ukorage birike hana giko utheru cleanliness in business aho ni ngumugwetera guti undu iragia mundu ngoro takagoti ka white karia guthiaga guthondekera andu cabaci nako ukaheka hana passes guku icio cabaci ndiriaga ringi ni umirire katagi machina ga bebe no gathimura ucokaga rura bebe o expect irio ni mundu icio riago ni irimu urathie kwendia njogu haha university we uhana ogiko uti mundu uri kugurira uri kuragirwo na andu mahana oguo kamikaga sales cia ngiri imwe ugithondekire ngiri thate ukore mutheru ukore smart especially ako ni irio rakie uti hojukite uti ndobe uti kuhutithia no gutuma nyitu ni kimundi kiuru nduga uhoro wako chage uhoro wako ndika andu anyu twamba kweherera uhoro wako riaga faida ati mwambiria kuingira ndege haha muthie Mombasa riu na ndege tondu mathondekere faida ya 50 mundu ambaga kuria faida ya mbere amba muikaikare thiini wa biashara kahinda fulani mbere ya kwamba gutengera na mwathondeka faida mundu ambaga kuria business yake rie kana wanyita ucio ndauga mundu witwo muthoni wa Keva mwathondeka faida tigai kwamba gwitana mugambe murie kana wambirie gwitaga kana wambirie gucenjia ngari riu ugurage muthemba wa Prado ya 4 liter petrol nigetha umenyekage riu biashara yaku ni yagacira ucio ti ugi mundu ambaga nyumba enyitagwo ni muthingi no nyombe no tuikaririe uguo etagwo DMS ni muthingi uria ambire gwakwo ri mwega muno na yo biashara ndaga gwakwo na njira njega na ni ngugweta mugambo na enyua gikuyu muigua rurimi ru ndiraria ni muri gathina kanyu na niguo guthomithagia andu magwo ni PCA umuthi andu acio magwo ni makenire muno majire gugirie muno gacokera uguo muno na PCA sent kathi but na mucia mani wetagwo wa hinya no yumire kuwa na kana kugite kugeithie na mutumia yake etagwo nyina Njeri muthuri wa bata muno aritaire miaka mingi na hana mwanake kugwa ke gutingiurwo nyina Njeri ndangiura ni ngukira hau ni ngukagerekereria no party ya biashara ini kira party ya biashara ona ungikona mutumia utulite gikiko-ini miaka 50 na ari okuo ri muthuri ni ebangite wega ni guthondeka maundu wega ngwire ndakuririe ng'ombe kinyagia mwire nyumba ni ruwa na ithia rikinyaga mucie ng'ombe ni kwa kuhutia na gatamba ya kahiu nyondo nguga atire mundu gwitwo muthoni
thina umwe tukoragwo naguo munene muno wathondeka ngiri ciaku 50 ri andu mabaga guthi kuya ndege mathie Mombasa uguo ti ungwana mundu abaga gukuria business yake ikagacira ucoke wonie mutimia waku ucoke wonie mwana waku gutire mwana wa muhindi uthiaga boarding atenga thothomithie ciana twina madigiri maigana nie ndina digiri ingi nenge 1 2 3 4 na diploma ingi nyingi muno githomo ni kiega no reke inde mwire na munyite hau na mukurure na nie ndiraguo ndi muthomi na tigwete atu wetagwo scholars mundu anakinyia PhD level wetagwo a scholar you are an academician you have joined the academia world jugio niguka kuni confirm andu aria tongu muno thiine wa thiri matire degree no githomo ni kiega Mark Zuckerberg mwenda Facebook na WhatsApp aumire university mwaka wa keri mundu wetagwo Bill Gates etirwo Harvard University akaririe rutwo makiadimitwo akirega akiuga mukanjeta makigraduate de mahema wira ikana manyita statement hiyo ndoi etirwo you know the Microsoft guy Bill Gates etirwo mena mutimia wake magitwo na marikinya foundation akiuga ndaguthie tondu augire nguthie ndimerete na ni ndithigira university mutireke ngauka ndimaririe makima yao ni ya githomo reke magore mahoe mawira that statement alone tell hari mundu ngitagwo Mr Warren Buffett macindanagia na bemwe igire na bemwe igire aria tongu muno thiini wa thi no ni hari kindu kimwe mekaga mari kindu gitagwo na githungu resilience and tenacity ni andu moe kumiria na kwaura mbura na kwara mathiaga na mbere na gukinyira kioneki kiao they have focus na kiugo focus kiuka follow one course until you succeed kiugo focus ndako henya mwigitagwo acronym focus follow one course until you succeed nikia kanana kiu ndakinyita nguki thina ungi wa biashara andu wa biashara aria marathi kwambiria business ndukanendie gutire hari kindu gitagwo na githungu economic order quantity ni ubatire tondu ni kwetwo ka biashara gaku mieri 5 7 ukamenyaga kuriagwo mitu ya ngano igana ya ngima igana cukari igana atia thabuni igana atia omohana atia cumbi hana atia ndukanendie gutire na ndukanatuika mundu wa kuhinguraga biashara yaku thainya tha 5 ucio ni mundu weta thina you are quoting a disaster called poverty nyaria tugire mundu ukirage tene ndagicereirwo jamu-ini na ndukainage turobolo-ini gote njukagira nguku ya tene tono ugiukira tene ugakomie ndanyeki-ini riu ugithukuma ki riu ukire uthie kuria werekerie hinya waku na meciria maku tora mandiko moigaga igai mithitho yanyu kuria maundu manyu mari so ndauga o mundu gwitwo muthoni ndukanendie gutire biashara reke gutwikage kindu giothe kiendekana o kwangania kindu giothe kwendekana o kwangania ucoke ogie ugi aikorwo tindaga nduka-ini yo yaku na no wotutaga hau rutaga kana mukai-ini waku ri nduhingure M-Pesa hau to no maribatara wira wa M-Pesa kwa muhano wa fegi waki mundu akari agakora maundu no ngihurire popcorn mo sorry ucio nani gia na maundu huduma ile ikoragwo ku cia maundu megie mbeca hakuhi uige mundu ungi hau iyo ni ogwitaga itagwo conglomerate diversification kana gwika undu wa biashara utegemeine na ini ria wikaga tondu hari andu mariko mogene kwenda kuruta mbeca ni kwenda gwika atia ucoke hau kungihota ka biashara gaku ri uyura kindu itagwo seiba akwa na ciana ithatu ciaku irarikitie cukuru matire mawira riu family yaku ni arugama no tura ukubere kibishoni na tothia gwa Kameme TV ku no kuoneke wira na kuhata kibishoni andu matwa makuaga CV tada cia blood pressure cia ciana ciao na uri mutimia kana muthuri na ciana ciaku ni cia thomire tiga kumacaragiria wira ni henda kindu gitagwo initiative originality ni ne boekaga muno ni muciari uka kujuri horo wa mwana wake wira ona mwedi agathi mucio na tigwitia ndureke mundu ciarie uri andu reke mundu reke gwire mundu gwitwo muthoni wa Keva na ndaria National Television Kameme TV ni undu koragwo uri muru muno reke mwana ke thimu mwe namba cia kivicio ahurire thimu ndimwe ninge njigwe kijaka undu wake ni ona githio audition no thira audition ya mwana waku ona yetho ke wandiko ku wa Kameme ndu atumire Keva riu niyo generation iria ikirikuo ni uramateithia muno ciana ciao ku ngugaga atiriri mundu gwitwo muthoni na hu nyita cigo icio gupu ni mwanyita muno uhoro igi biashara ndukanendie gutire iyo nitagwo don't yegi thikiririo ndungi haha ndukanathie biashara urongoreirie guthondeka faida ni ciaraga uru mwene aikairie nigiteaga rimwe nigiteaga bikanu wanyita kiania bwene gikaga atia so tugaga na githungu one of the biggest mistake is planning only for success
ati urokira maundu magacire ona ithu tugigakinya haha tuthiite miambato na meikuruko and every mountain has a peak and every valley has a low point. Ni hari okuga ati mundu amenye threats iria ingetheire wira wake. Thank you. Mutu maga wenda na ngakwa nyamwe itagwo QB no ndiramehetio Bishop Dr. JJ Gitahi QB qualified by experience. No you not agithianga ugo munene wako cio wakiri munene wakwa muthuri hete gitio muno itagwo Tom Buthia gitogo geia murathime ucio no turiki murikana QB na ni muthomi nake muno by the way. Rukuga planning on for what? Gari githondekwo ni muthondeki wa ngari kuri kugurwe kagira. Ona ere njeru ni korona spare wheel. Na yo business yaku ni guthia gwoko taraire. Njugira ndukaneane keigana kwa igana tigagia breathing space. Na nikyo ngeya twikirire maitho meri otherwise tungionaga ta nduthi na kiritho kimwe kine haha na kigo kimwe kinene kigo kirikanua. Niwe kirire 32 wari onire moka ruta muture ugathie na mbere. Eyo ni don't. Kumenya kindu gitagwo industry handu ha thoko tiga kumenyaga the entire industry kana kumenyaga ati kuri na insurance companies 47 yetu kumenya menya thoko ya wira ucio ni uriku taru mundu mugi uri Kenya uyu ni abatie kukura thometa na ni kwenda kuga andu a Kenya ona andu aria thomu ni mari gathina muthoni wambe unyita ona andu aria thomu no mari gathina njira uti mutari weakness na ningi ndi muthomi ndathomi ndeka nyamu itagwo thesis ya PhD ndekire thesis itagwo determinants of strategy implementation in insurance companies in Kenya. Study ya Kenya mutio no muri wahurira thimu na rudi na gweta munene wakwa no ndoga mutire mwahurira ni mugendie kumenya niki giki ndekire ngeheo PhD yakwa tondu mundu nigetho heo PhD no nginya urehe meciria meru thoko-ini matararehetwo ni mundu ungi otherwise kurehe meciria mararehetwo itagwo plagiarism tugothomithia ngugithomithia mahinda maya ni wenda kuga atiriri thiini wa industry ya insurance ri anake mandikaga tau ni twandikanaga maira by the ungiherutha no gwete ugo muthoni ungiherutha na numagithio ni mundu tagwo Mr Peter Masharia director wakwa atiriri kuri wa panorama ungiujure kiu no njoki ungiherutha ni twandikaga andu wira no twandikaga andu wira wa marketing wa guthie kwendia na aciari mwina thina umwe nie muthoni kwiraga ndejaga cioro wambe marketing ndakwirio uguo nduthomete buku yakwa etagwo Defying All Odds Rising Above Adversities in Life. Oh my God. Ni ndejaga cioro na ngatwira andu majani kumatwira majani na ndathiaga cukuru kilomita 64 ndaumaga kwa professor wa ngari Maathai ni ndagurire githomo na thakame na mwiri na mbia ko muciaretie kwa guti mwana wake ni ekuruga mwana wake thina gakari ndekira gathuritaga kagake ucio ri ni oe thina niki ni aciaritwo wega ni munyaka Jesu aciarirwo mwana ndatwikire gacauka nae kamota ng'ombe na ngimwe gukoma garaji gutigotuaga ngari na gwithambira riki Victoria gutigotua akeng'ang'i ukira weri farife uthie kuri uguthiaga tondu wetira maundu njugire cia korire wacuku mugudo tia mukorire toro tia menyaga ko ni thoko fulani mathina maria mari kuo o provide andu solution wako ni andu tau ndagwa twandikanaga maira by the way muthoni twina maira ngirithano ni marketing na ni the product ni ngari yakwa ya mbere ndagurie na marketing nyumba yakwa ya mbere gwaka ni marketing ni kindu giothe ndano urie munene wakwa Mr Tom Buthia gitogo kana kuria kungigwita kuria kungijika consultants kwa murita kwa Dr Iregi nie kindu giothe no heo record ciakwa na nikio nyanagirira national television ni era marketing ona undirakirwo ni ndahagwo ni kwaria ni njikagirwo beti ni kuria na kunywa cai kau mutimia ngano ragia na hiyo ni amenya ni ahuta to ni ndihagirwo kanwa uriagira kwaria kothi yakwa ni kanwa ngwenda kuga atiri mundu gwitwo muthoni mundu athiaga undu tia thina umwe andu mekaga ni kwenda kumenya thoko iri ni kwenda kumenya industry kana kuria andu marutagira mawira utakwenda kumenya thoko wetaria atia ucio ni thina ungi undu ungi thina munene ni gwituaga we niwe kimenyi igana kwa igana doing it yourself ndungihoya utaro ha thank you nugu kwanza hau ukitwega muno muthoni na niho gura gihoro akindutagwo consultation andu a Kenya ni fani muno wona mundu kuguru kwa mutura akera mutimia tanageria panado negereria panado ukareherwo panado ruo rukamba guthira ugithii kwa ndagitari ukerwo ko kuguru ku arehete tena gutingia arengirwo no ni kwarengwo niki tondu ureciria gwithondekera maundu doing it yourself is another mistake reke andu angi mamenye uria wikaga nigetha ungithii ukome thibitari uguo kana ukorwo handu hangiri wira waku no urithiaga na mbere reke njigwe kana hena mundu ndui namba itu ya messages umuthi ndirakingira niguo ngwendete tucokie ciuria reke njigwe thimu haha gwa Kameme halo gwa Kameme aya ndirero yuma honi yake amba gugikiria turiri ndagitari so ni gukurenga uguo maundu 10 maria andu mekaga mahitia riu turi wa kanana ati kwikira undu na kwitikia muno kwitikagia kinyaka ni kuri andu mathiaga kambuni ni mandikitwo wabici ni kuhingwe hingagwo tari o iki maciarirwo ati mukona kambuni ni ahingwo tondu ati muthe tondu cege ndari kuo ri kamera iti kuoya muri muhinge studio mutida mugitwikirira nyimbo kwa muhana to uru ene we tondu cege ndari kuo kwenda kugecege yangi aingi nigetha cege ikwatari na kecege amenye
e wika ri akabiria mwitio agatinda akiuga ndigokaga umuthi I'm the anchor. Yes. Katara muthoni agakinya ku down road ri kwa muhano ri cio ya kwibanga ethire na ndiragithie tugethire ngwendaga ni kwitikia doing it yourself reke andu angi mamenye uguo wikaga nigetha no wiko utari ho gwike atia gwikwo reke mutimia agacaina gacekia kwa mwe na biashara reke mwiri tu waku agacaina gacekia kwa mwe reke makoro mari partners Ndakwaria na ndagĩtarĩ halo yo ni akĩingĩra ndagĩtarĩ ngũkwĩrĩte hello gwa kameme halo gwa kameme ndakwaria na ndagĩtarĩ haha aria nake ukienda kuiga kawira kanini ri takangiri uguo ri ungifanikiwa atia haya ni tugukwira uri thengio halo halo gwa kameme ciraingira kuingira hello gwa kameme ni kwega muno ndenda kweithia my brother ucio no agire ka madam ndi mwega muno o mamo ndia kumagitengera na twina ndagĩtarĩ kĩbico koro andu ni moe ndu ucio araria hau ri ndagĩtarĩ no tumite njikare uguo ri riu ko andu mamuthikiria muno niguo na ni turakena muno ni gwĩtũthikĩrĩria aya thank you asante sana ni murata waku ucio mamo ndimwe miaka 20 aya halo gwa kameme thank you muno mamo halo gwa kameme halo gwa kameme yes my brother Gustavo Gathe Moses Gathe Gadakuria ndagĩtarĩ wa Bitcoin ri Bitcoin arawa nake kana ange advice andu atia ni wikĩtie kuo aya asante sana Bitcoin haya halo gwa kameme kenjo ya muthia halo gwa kameme asante sana gwendete gwikurukia ohani ndagĩtarĩ na no akigwa mama arakiuga andu magũthikĩrĩria ni megwĩteithĩka na ngwĩciria twarikia uhoro uyu wa gĩkĩ kĩa Bitcoin harĩ kĩa ngirigire na mamo ni ndu wacio nicio tukurigia nacio reke tuthi haria he mahitia mari andu mekaga nigetha tukorwo twarikia hau gutaraga ngũkũ ciaku ita counting your eggs before they hatch ucio ni mistake yege ndumeka wabagirie kubanga ru ndionaga 200 biashara-ini yakwa 200 na nduri rakinya guciona na niaga gutura ni mamwe ni mathataga metagwo China egg na nikio njiraga andu ngamera atiriri mundu mugiekaga uguo kahora mugikogire atiriri kahora kari indo tiga ihenya biashara-ini tiga kuhana ithwa maina urathi na ngari muthemba wa Prado na ni hingo rambirie business yaku tiga mwegerekanio na niguo maino ni mundu ungi tigana na mwegerekanio wari thiciro na kungine mukiwe ndi gutinda ngigweta to TV-ini kuguga atiriri mundu gwitwo muthoni counting your eggs before they hatch tiga wathie ni wega kugia na expectations kana kugia na kindu witagwo na kioneki mbere no kioneki githiagwo kahora kuguo andu meherie kindu witagwo muhae wa kwenda gutonga na ihenya na nigo tuga na githongo getting rich quick syndrome gutukwenda gutonga na ihenya muno na nikio andu matinde mbeca ciao kwa deci niguo ndikano wagucia irio muthoni tondu andu a Kenya mendaga ng'ombe thie heo mbegu tha iciro cie kamu matikwenda kugia na patience ugitua kurora kahua ugihanda kahua nigetha ukambiria gugatua ri gaikara matuko maigana atia macani mere na muri maikara matuko maigana atia nigetha njui gaturikia matumbe ikaraga 21 days all nduri mahinda magu nigetha njui kaheo mwana ikara miaka iri kuguo tiga ihenya counting your eggs before they hatch ucio ni undu murumo halafu kindu kingi uthina ungi munene never fall in love with business ono gana business ni yagira ni gethagwo ni endagio hari mundu thiini wa Kenya itakumugweta wathondekire bilioni 2 within 17 minutes in Kenya na ndiko na igua agiko ni njui ni mugia how di kumuthomithia ndamwira mundu wa wendirie business yake for 2 billion shillings na njui ruta munene wakwa ni my former boss ni amenya mundu wendirie biashara ahuri thimo from India akimemekira dinari Addis Ababa akimeki bilioni 2 umuthi nigetoka kimwe bururi-ini uyu witu never fall in love with the business dukanende wira ucio waku ati wendege wira ucio waku tidage hau ngora kwikorwo i hau ona thani yake nanda ni garuragirwo na ikinya ndire cenjagio twire kenda turikiere 10 ndakia ndeka 3 ignoring intellectual property ni kurega gwitikira ati tariu aria matuthondekagira thimu teno kwa muhano ndiratuma ino yakwa ni P10 ni igire cia muthemba uyu Kenya ino yakwa ni P10 mundu gwitwo muthoni wake yaku nenge imwe ino yukaga na ritwa
hari kindu gitagwo patenting numwambe munyite ha muno tari mwitaga Media Max ni muri logo yanyu Media Max Kameme TV mwikora mundu ngiandikite Kameme TV itagwo atio ako ni mwina githungu itagwo atio ni itagwo na githungu nego guthomithia hanini kindu gitagwo watho ungithie utuike nwaia maundu ma Kameme TV uthio korwo kana Kameme TV ri riu nwaia kindu gitagwo rights cia muhuri biashara iyo kugo ni hakoragwo kuigino kindu gitagwo intellectual property ni kuga atiriri ndurehe gitio biashara-ini yaku nikio ona gako ni kuri kindu gitagwo TM trademark registered trademark reke wira waku ugie na kindu gitagwo trademark reke wira waku ugie na kindu gitagwo tugithoma na hare wakiri witagwo gitau ni akugeithia by the way wakiri gitau Jonathan gitau wathomaga nake university ya kuria MKU na ni ajindire hanini ndambire kuganda ngithoma watho matuko maigana ona no twakuhaniririe nake gitau hari kindu gitagwo riu patenting na kugena kindu gitagwo rutha rwa gukoragwo no tumagira kindu kiu macio ni matho 10 ndakwira wona biashara yaku yagacira ri ndekege na kindu gitagwo ku patent ndekege na kindu gitagwo guthie kwa metagwo uthie sheria house kuri form iria mundu ihuragia nigetha mundu ngege gatuika ni itagwo counterfeit gutikana gira kindu gitagwo counterfeit ni kindu kia bata muno we hari kindu gitagwo ni kuri kindu gitagwo counterfeit law in Kenya watho akugirira anti counterfeit nigetha kuthondeka Kameme TV ni Kameme TV it's an entity on its own na biashara yaku yakinya kugacira ta kuri mabati uigwa magitondu mana itakugweta matikirihite guku ndungithie kwita uguo meitaga kugo ndukana igino mawatho maria mari kuo ma biashara macio ni 10 maria mundu atagwo ni gukorwo agika ni tukuma shortlist tukirikia riu ri tucokie ciudi cio na ihenya wandaru aranjira atiriri ni uguthi kwao gwa kurino ni araigua uthi ugathomithania uhoro uyu na mugakiriha wandaru tikunjitaga uguo ngwirie mutimia ndakari nyonire kiremba kire hukia wandaru kiu tikio kari one ciana no nginya muri hage no nginya yake bagu of course ari mundu ajuri horo wa Bitcoin kana njaga Bitcoin ni muthemba wa currency wa besha no thiini wa Kenya mundu witagwo Dr. Patrick Njoroge governor wa Central Bank ena thina no horo ucio ara muthomaga ni ni mwanyito uguo augaga atiriri no wega mundu agerie gwika uguo renda gwika no mumenyage kindu gitahetwo kindu gitagwo license ni Central Bank of Kenya ungithio ucio ke wa kuhia ndukanorie bururi tondu bururi nikio koragwo na mawatho no wakona bunge ya guthondeka mawatho uhoro wa Bitcoin na mbeca kuri mbeca mithembe gitagwo itagwo cryptocurrency etagwo tidangi muthomi hau ni harito tugugithie na my brother uraigirire bia cigano na mwena ucio na to ndikihota gwithitwo ni ndakithukia wira wa mundu ri no ngwiciria ni wakiuga undu ucio ti mwikire mukonde ti undu ndamwira na muthie muthome na mundu ina internet enabled internet muthome comments cia Dr. Patrick Njoroge the Central Bank governor augire mundu aruci mbeca ciake ndakanegwatie no nie ndi governor wa Central Bank aria makorwo Central Bank iri maira 10 it has 10 functions ndigutinda ngigicigweta thaa ici Bitcoin ni njira ya andu kuga taru kwa muhano tukula kindu itagwo ta dollar kana kindu itagwo Japanese yen kana kindu itagwo dirham ya Dubai kana kindu itagwo pura ya Botswana icio itagwo currencies ni andu marokana ona hari ngia mulata wakwa guku Kenya itakumigweta witagwo Isaac ukituna yake guku itagwo nuru coin kwa muhano nuru coin wikauga atiriri we ena value ugithie kugura migura ciringi 50 no ukironere kinya ciringi 70 tugaga business is volatile sometimes nethiaga rugongo igaikurukira mundu witagwo kanini we na 2000 ri ici kire mbeca nyingi muno kanini ma mundu wekaga oguo kuri mikawa endagia nguku cia kienyeji riha 200 thio iciara uthio ugure nguku cia kienyeji iratu ku kwenderio ciringi 300 ucio ni 900 wamikinya ukwendia ciringi 1500 wathondeka faida ya 1200 nguku-ini cio ni 4,000 ndukiambirie ona large scale caria order cia nguku cia kienyeji ndambiria wira nduthie mwea ugure mucere na 2,000 mucere kilo ringi mwea umaga ciringi oya gatuthi kana gatuyo uguthuke uthie uke urehere andu maca maigwe mucere wa bicuri unungaga uri unungaga wega makwira taturehagire ukama supplier wakiumira riu ri tugi ohoro tondu riu we mama rathimwo riu ni getha ngi mama ona ni congratulate na ukiuga ati tafarira ni njega ndagitari oi nie ndiwe kana o mweri nturiko na tafarira igie guthoma horo wigie biashara na maundu mara tondu riu ri ndeto oneria twatiga tondu umuthi twari horo wa kwambiriria biashara twari horo wa maundu maria 10 mundu atagwo ni ku make mistake yamo na ni tuthomithie kiugo itagwo smart na smart na pesto na pua na Obama maundu magita gutindagi maingi muno nginya fail na anyway riu ri ndie kana nguhecage rutha okia kugeithia hato sage riu ri
Nĩ twakena muno ndagĩtarĩ no tũhe ciugo ciaku cia mũthia no ũcoke ũgĩtwĩre harĩa tũgũkuona na namba ciaku cia thimũ. Thengiũ mũno mũthoni wa Keba na eroreri Kameme TV o toguo ngugĩte njĩtagwo ndagĩtarĩ wa Kiri Kĩbico na ndĩ mũtaaramu wĩgiĩ mbeca na thũgũrĩ na andũ mangĩnyenda marĩ ngurubu no mũnjĩte na ti mũnjĩte mũrĩ na itherũ ya ũkaga kũrĩhaga ngiri ithatũ ndithĩhagwo niĩ na ti gwĩtĩĩa mũndũ arĩ value yake kuna mũnjĩte mwe organize kana mũke wabici na mũndũ ũkũhũra thimũ akĩnjũria ciũria ciĩgiĩ biacara mũndũ arĩhaga consultation na nĩ ngũkĩmũhe namba yakwa ya wabici ngoragwo haha hetagwo Kenya House Complex Monrovia Street ũthiĩte Anniversary Towers kana opposite Kengeres kana Kemu Hub na wabici yakwa ĩkoragwo ĩrĩ ngoroba ya mbere F3 na thimũ ya wabici nĩ ngũmũhe rĩu mũhũrage thimũ ya wabici na mũkerwo nĩ secretary ya mũngĩnyona ta rĩu ndĩmũbuke rũciũ nĩ andũ hakuhĩ 50 mũndũ ũgĩtwo mũthoni magoka kũnyona arĩa angĩ othe tũkĩte kĩrĩma kĩu kĩndĩ mahũrire thimũ no matiahotire kũhingia irĩko ciao no mũhũre thimũ ĩno 0713 kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe ithatũ ithano ithatũ kĩbũgũ inya ithathatũ ithano 0713 530 465 arĩa mangĩenda gũtũtũmĩra email thĩinĩ wa Panorama Consulting nĩ info@panorama-consultants.com na mũndũ ũkwenda wĩra wa marketing twĩ naguo mũngĩhũra thimũ nĩ tũkũmwĩra mũtume CV cianyu na mũtigie ũgũta na degree ĩtarĩ wĩra nĩ ya bure ũkorute wĩra ũtandaga ũrĩa mekaga muone wĩra anene aitũ mena mawĩra maratũhe tũmũnengere mawĩra macio nĩ mũtuĩka kũrathimwo mũno mũno na kanitha wa PCA moja ndamũgeithia nĩ ndona mũtu elda wakwa ndege na ndina mageithia mũthenya wa ũmũthĩ PCA moja ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani PCA ndaiga timao na kũrĩa kũngĩ guothe thank you arataku nĩ ingĩ mũno na nginya na ndĩrona gũkũ messages nĩ nyingĩ mũno mwanake ũgwĩtwo Chege ndarĩkia kuga final remarks no nginya arĩ kũgeithia tondũ nĩ twamũgweta mũno na koguo mwĩrori wakwa na wa Kameme nĩ ngwendete mũno thengiũ gĩthomo kĩu twathomithio nĩ ndagĩtarĩ ndũngĩkĩona kũndũ kũngĩ na koguo ũngĩenda kũmũrũmĩrĩra ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ ahũthĩrĩte milioni ta 9 gũthoma please wakĩmũrĩa thimũ thiĩ ũteithĩke ona ũgĩteithĩka na niĩ no ngũkĩigua wega thengiũ mũno ũgĩe na kiumia kĩega na namba nĩ wagĩkũhe niĩ ta mũthoni wa Kebas mwanake ũgĩtagwo Chege nĩwe tuoyagira mita Chege nĩwe tuoyagira Chege organize now or agonize later nyita ciugo icio organize now or agonize later thank you so much Chege nĩ mwanake mwega mũno asante rĩu mwĩroreri wa Kameme no ngũkwĩra bye bye ũrĩma gũkumia nginya mũthenya wa kiumia mathaa o ta macio tũcamanagia na tũgagĩcamania hau na angĩkorwo nĩ ũkĩenda wĩra rĩ hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ wĩra ũcio wa marketing wĩho kamweke konekete reke gatikae gũgĩteo ndagĩtarĩ thank you. Thank you. Tashokia gatho.